mau nä kä thirikari gukorwo makiga keheri-inä kigina gĩa guteithĩrĩria arĩa makorirwo magĩkĩrũĩrĩra wĩyathi rĩrĩ bũrũri ũthiĩte gukorwo gĩkũngũĩra mĩaka 60 ya wĩyathi na kuona njamba ici rĩu cikaraga mĩtũrĩre ĩtakĩrĩ mĩega. Gĩkundi kĩa Akenya African Mau Mau Union nĩkĩo kĩũĩkaine ta Kamamu nĩkiugĩte njamba ici ciakorirwo igĩtahwo mĩgũnda oro hamwe na indo thengia wao gũkorwo makĩhũthĩra hinya gũthiĩ kũrĩa ithaka-inĩ na gũkorwo makĩrũĩrĩra wĩyathi. Oroho mũtongoria wa gĩkundi gĩkĩ nĩo oigĩte atĩ nĩ meharĩrĩirie gũgatabania thigũkũ ya Mashujaa Day ĩrĩa ĩgakorwo ĩgĩtabanĩrio kĩharo-inĩ gĩa Kericho. Njoki ambogua nda thirikari-rĩ tũtirĩ mĩgũnda na twarũagĩra tĩri na wĩyathi nĩguo twarũagĩra na wĩyathi-rĩ hatirĩ kĩndũ ona kĩmwe tũrĩ tuona tondũ akorwo nĩ mĩgũnda-rĩ gũtirĩ mũgũnda mũndũ enaguo rĩngĩ onete handũ ta haha ũguo agaka rĩu aka hau nginya ciana ciake cikarĩte oha rĩu andũ nĩ hakuhĩ magĩakanĩrĩra kinya gũkũ igũrũ tiga nĩ hinya ũraga. Pesa iliyoweza kugawa kwa kumnufaisha Mau Mau aweze kunufaika kwa wakati huu, na kwa sababu ya heshima hiyo juu ya wale wa Mau Mau, taifa nzima pale wako wapatiwe tajriba inayowafaa, tuweze kupatiwa yale mashamba ambayo tangu 1962 yanastahili kuwa katika mikono ya Mau Mau. Na tunaomba hawa wazee wetu wao wako na mufi wasione mauti. Tafadhali hawa wazee mnawaona hapa, huu mufi wao usione mauti iwe ni aibu kwa watoto wetu. Kama sisi watoto wao tutasaidiwa na serikali ya Kenya kwa wazee waingie kwa mashamba wakati huu. Kwa majina ni Fresh Disho Ngogi na mimi ni mkazi wa hapa Nakuru. Mimi nataka serikali rais wetu Ruto na deputy wake Gachagua watusaidie waingilie hiyo maneno, waona wasee wao wa Mau Mau tulipatie mashamba, kwa maana sisi na watoto na watoto wetu sasa na wasee kama sisi. Kwa hivyo na wana watoto wanawaitwa kukaa. Kwa hivyo ni tabu tunaye mingi, kwa maana mashamba iko na sisi hatuna mahali ya kukaa, na tulipigania hiyo uhuru shauri ya mashamba yetu. Jina naitwa mchungaji Overseer Harrison Kariuki Mwangi, nikiwa kama kizao cha wale ambao waliweza kupigania uhuru. Hawajapata mashamba hawa wazazi. Kuna pia ile ambayo ada inafaa walipo ya miaka 7, sababu kama ukiajili mtu kazi na yule mtu atende kazi kwa hivyo hawa wazee kuna miaka 7 ambayo walikuwa katika msituni wanastahili. Matatone marakorirwo magĩkua